Gwikururia kwa Kenya gukorwo makiamukira njanjo ni kurahotomia mubango wa thirikari wa kung'ethanira na murimu wa COVID-19. Minista wa Ugima wa Mwiri Kagwe akiuga riu wa Kenya ni makwambiriria gwitio certificate ya kuonania ni mamukirite njanjo cieri cia murimu uyu. Effective Thursday this week, we will be launching a mass vaccination campaign. There are measures that we announced last year that we have been relaxing, because we understand that not everybody has had the opportunity to be vaccinated. But we have got over 20 million doses. However, you will see that there will be checks starting from Thursday. You will see more intensified checks as a result of exactly what you are saying. Mukana uyu ukite oriri njanjo milioni 12 ngiri magana meri ma 52 magana matano ma 74 ithecanitwo guku bururi-ini na hari namba ino andu milioni 6 makiamukira njanjo ya mbere guku andu makiria ma milioni 4 makiamukira njanjo cieri. Ciana ngiri 61 magana 437 cia ukuru wa miaka 15 nginyagia 18 nicio ciamukirite njanjo guku andu ngiri 148 magana 697 makiamukira njanjo ya booster. We have vaccinated about 20% of our people, but that's not enough. It is actually dangerous to be at that point. Ciĩgiĩ ndũgamano ĩgiĩ marĩhi ma NHIF, Kagwe nĩaugĩte ona mĩario gatagatĩ ka NHIF na mathibitarĩ ma andu kĩũmbe igĩthiaga na mbere. Thirikari ndĩgwĩtĩkĩra marĩhi ma motungata kuongererwo, akiuga no mũhaka motungata gatagatĩ-inĩ ka mathibitarĩ ma andu kĩũmbe na ma mũingĩ maigananio. There are some things we cannot go back to. These exorbitant charges, where you hear that for 6,000 shillings, you can get a procedure done in a government hospital with better equipment. But for the same procedure is 60,000 shillings. Where you hear that for 60,000 shillings in Kenyatta for one procedure is 400,000 shillings. And NHIF is expected to pay Kenyatta 60,000, and then NHIF for the same thing is expected to pay the private hospital 400,000 shillings. I mean, people, is it me who is not seeing it as wrong, or is it just me? Something is not right. Ihinda-inĩ riu aruti a wĩra kuma thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ matanyitwo kwamũkĩra mathomo ma gũtungatĩra mũingĩ, kuona ngwatanĩro gatagatĩ ka arwaru na arigitani ndĩkoretwo ĩrĩ njega. Ciĩgiĩ bũrũri gũkinya gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa arĩa manyitĩkanĩte na mũrimũ wa mũkingo, gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa arĩa maramũkĩra ũrigiti na gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa arĩa mahotete kũhũthĩra ndawa cia ARVs kũnyihia morũrũ ma mũrimũ ũyũ. Kagwe nĩaugĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa kwanjĩrĩria kũgũra ndawa cia ARVs kũrĩ arwaru gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gwĩthema gwetagĩrĩra ũteithio kuma nja wa bũrũri. I think it is time for us as a nation to appreciate that we must ourselves be able to handle about 1.5 million sufferers of HIV as a government. That's number one. Number two, on the ARVs, we must begin to produce ARVs locally. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũra koni Wanjirũ wa Foro.